gikeno na ndohio kanitha-ini wa Emmanuel Karuri Kiamba, muthikabu murugamiriri wa Diocese ya Mount Kenya South kanitha-ini wa ACK akenyitithania mohiki 20 riri ukungwiri wa miaka 40 ya witikia wa kanitha uyu gitaro-ini giki urathie na mbere. Tugacoka tukaona kanitha ugithio kiongererekaga akristiano na tukagithie tukigea na akristiano mekunyita na mekurumia wega ukristiano na tukona akristiano marakoretwo marithi akristiano makiambatira. Ndomereri ya kanitha hari aciari ikinyitana na ateti gitaro gia gatagati makiuga kampeini ya kuria aciari kuongerera ciana micii-ini ikirirwo tondu makiri na uhoti wa guciara nio maigetwo kundu kuria kwega muno thiini wa bururi uyu kuria matangiaga gia kuria na gia kunyua na kuria kwina mathukuru maingi ma guthomwo. Riu ni ukuona airetu aitu ni mararega kuhika, ucio ti horo mwega, na andu aria mahikania makagia kana kamwe makagia twana twiri. Kuringana na mũmbunge wa Kiamba John Njuguna Kawanjiku uria ni umwe wa ageni igongona-ini riri akiuga kuri hindi ruriri rukaririkanaga uingi wao thengia yao kuria utonga wa bururi kugayanwo na uingi wa andu aria mekite na gukungwira uhiki wao makihinyiriria ritana riri na kwiranira kuongerera ciana thengia ya moritu ma muturire maria aingi maregwatia. Yambiriri kampeini kuri makanitha mothe ona matura-ini mabi kampeini iyo ya andu kuongerera family kuringana na uria muturire muritu makona matingihota ciana tondu muturire iguru thiini wa maundu mothe ni tukuongerera tondu ruriri ruthiomi ruru nie ndiraria most of us turagia twana tutatu na gutukania ngiri na ciana nyingi. Riu ngukiuga ni hakwa mwenye no ni itana riega muno. Family planning no muhaka ikwo ningi ndugagiciare ciana utekota kurera no ningi uira wa mani ati kavandu magia twana Ngai ni akamonia uria mekumarera. Riri kanitha irathie na mbere gukungwira miaka 40 ya witikia ritana ria family kuongerera ciana thiini wa mucii nirio riikitio niguo to kanitha kwaga kunyihia etikia no niguo ruriri ruthereme. Handu-ini ha Inooro TV kuma Karuri Kiamba kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.